Maithori ma gikeno ni marahumbirio thio wa mutumia umwe kuuma kaunti ya Nakuru thutha wa Igoti kumwitikiria acokerio ciana ciake. Mucirithania munene Igoti-ini riri Benjamin Limo arathira muthuriwe Samwel Njoroge acokie ciana ici kuri Salome Wanjiku nigwo athii nambere na gucirera. Na kuringana na Limo, utunyukithio gwa ciana ici kuri mamu wao ni kuramarehagira thina munene, akiuga watho wa murugamiriri wa ciana uretikiririe ciana icio icokerio nyina wao. No ona kuri ugwo, Njoroge ni orite Igoti ritianirie itua riri, akiuga itua riri ritina thingata kihoto na oho ni ria kuhinyiriria ciana ici. Cira uyu urariirie gukagwetwo tariki 11 mweri uyu wa 3. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.